Gwenda tu kugweta maundu manini njoke njikare thi nigetha turikie tene tuinuke. Turi o mwaka tutire turathie muno na ni njui no turehariria ni undu wa mwaka uyu, na ngwenda kugweta maundu kuma ibuku-ini ria Filipi. Undu wa mbere ni undu ni kuri maundu maria twagiriire gwika nigetha tuhote gukorwo twina mwaka mwega. Undu wa mbere ni no nginya twihande wega, nikio turerwo aria nyenda muno koiga twihande wega, ikaragai mwirumite wega, that is you stand firm. Mwaka uguo tukiambiriria ni wega tuikare twirumitie wega, tuikare twihandite wega, ni undu tungiaga guikara twihandite wega ni tugutorio. Riria ibuku ria Ngai riratwira aria nyenda muno, o aria makoretwo me gikeno giakwa, ona aria ngenagira. Bwana Yesu asifiwe. Twakirwo ungiruthiriria ni andu mari ngoro-ini ya Ngai muno, na nio turerwo ni wega tuikare twihandite wega. Ni undu umwe ungituma twihande wega ni riria tungikorwo turuthiriirie Mwathani, ona riria tukuhota kurugama kana kwihanda in our positions. Mwaka wa 2020 kindu kimwe kingituma tutwike a gutoria when we stand in our positions haria twitiirwo. Na Mwathani aratwita twihande wega ni undu thiini wa buku ya Akorintho wa mbere gicigo gia 15 kamwari ka 58 iratwira twihande wega na gutire kindu kingitwenyenyia. Bwana Yesu asifiwe. Twihande wega tutikenyenyio. Kihurutanio ni kiroka. Bwana Yesu asifiwe. Kuma miena yothe yumaga ruhuho, gutire handu ruhuho rutaroima. No aria mekuhota kwihanda wega ni aria me thiini wa Jesu. Maundu ni maroka maingi magituma rimwe tutwike a kuhotwo, no tungikorwo twihandite wega ona maundu moka manene ni tukuhota kwi gutoria. Na nikio ro hau thiini wa Akorintho yoguo gicigo kia 16 wa mbere gicigo gia 16 kamwari ga 13 itwiraga twihande wega thiini wa witikio. Mwaka wa 2020 ni wega twihande wega thiini wa witikio, ni undu gutire hangi tungihanda. Muini wa rwimbo aroigire guku kungi ni muthanga, ni kindu gitangi kirungamira, is a sinking sand. No haria he ihiga riria riama riria ringituma tutorie ni hari Jesu. Koguo ni wega twihande wega thiini wa ihiga ariwe Jesu, aria akoretwo ari uteithio witu. Na kiria turetwo kana kiria turetwo nigetha twihande wega ni undu utoria thiini wa buku ya Efeso eroiga uria moru ena mubango wa gutuhota. Na no tugweteirwo ciugo nini thiini wa iria tuthomeirwo tukiambiriria. Kwina maundu maingi muno arabanga, na tutakorirwo twihandite he Mwathani, tutakorirwo twihandite hariwe ni tugutorio, tondu ithwe riria twitoro we no kubanga arabanga. Riria ithwe tukinyite handu tukeriganirwo we ari na wira wa kubanga. Na nikio Akristiano ni wega tumenye uria tungihanda wega. 1, no kunyita kiugo kia Ngai. Tukareke kiugo kia Ngai kithenge hariwe, ni undu kiugo kia Ngai niho turihithaga. Kiugo kia Ngai nikio kirikoragwo kiri uteithio witu. Utungiaga kunyita kana kurumia kiugo kia Ngai no tutwike a gutorio. Koguo ni wega tuikarage tukiruthagiriria o kiugo kiu kiria tuthomeirwo thiini wa ibuku ria mbere Thaburi 119 verse 35 ati ndugiage gikeno hari kio. Kiria tuthomeirwo ni gitugitagira kuma kuri maundu-ini maingi. Na nikio thiini wa verse 39 eroiga kiugo kia Ngai, the law of God, kana mathani ma Ngai, matua ma Ngai ni mega. Koguo ni wega tunyite kiugo kia Ngai nigetha tuhote kwihanda wega. Bwana Yesu asifiwe.
na wona twalũthĩrĩria mwathani arĩ we wiki tũtigũtorio. Bwana Yesu asifiwe. Leke tũikare tũgĩcũthĩrĩirie mwathani arĩ we wiki, naguo faida wa gũkorwo twehanda wega nĩ ciugo iria we Jesu arĩtie thĩinĩ wa buku ya Mathayo gĩcigo kĩa 24 kamũhari ga 30, atĩ nake ũrĩa agakorwo ehandĩte nginya marigĩrĩrio nĩ agatuĩka wa kũhonoka. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩgetha tũgatuĩka a kũhonoka nĩ wega tũikare twĩhandĩte wega, tondũ we Jesu nĩwe aratwĩra ũrĩa agakorwo ehandĩte rũhuho rwoka ndekũgũithio nĩ rũhuho, mbura yoka ndegũtwarwo nĩ mbura, nĩ ũndũ nĩ ehandĩte wega, ũcio nĩ agatuĩka wa kũhonoka. Tũkĩte kanitha-inĩ na nokĩo tũtũũraga tũtungatĩire mwathani nĩgetha rĩa mũico tũgatuĩka a kũhonoka. Nĩ wega tũikare twĩhandĩte wega, tũrũmie kiugo kĩa ma na twende Ngai nĩgetha tũgatuĩka a kũhonoka. Nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ mwaka ũguo wa 2020 nĩ wega tũikare twĩrũmĩtie wega endwa akwa thĩinĩ wa mwathani, tũkwĩhanda wega thĩinĩ wa mwathani, na wona twehanda wega nĩ tũgũkĩona ũhotani. Ningĩ atĩrĩrĩ verse 1 koiga ikaragai mũkenete. Ũndũ wa kerĩ mwaka ũyũ nĩ tũikarage tũkenete nĩ ũndũ wa mwathani, na ngũmwĩra rĩngĩ mwĩkage atĩa. No wega ũririkanie ũcio ũngĩ, nĩ wega tũkene. Mũririkanie nĩ wega tũkene. Rĩu tikabo gĩkĩnjĩre rĩu ũru wa kanitha tũkaga tũkarigania na angĩ tũtangĩenda kuona. No Ngai no mwega, kĩmwĩra tu nĩ wega twĩke atĩa. Nĩ wega tũkene, nĩ metĩkĩra kwaranĩria akuga nĩ wega tũkene arorete mwana ũcio ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega tũkene nĩ ũndũ wa mwathani, na harĩ itũmi nini cingĩtũma tũkene, na nĩkĩo na niĩ rĩmwe ngenaga nĩ ũndũ wa mwathani. One, nĩ ũndũ nĩ njũĩ nĩ anjĩrĩire muoyo ũtagathira. There is assurance of eternal life. Thĩinĩ wake he muoyo atĩa. Mangĩ no mathire, no thĩinĩ wake hena muoyo wa tene njĩrĩirwo. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe ngenaga nĩ ũndũ wa mwathani. Ũndũ wa kerĩ, we Kristo nĩ arĩhĩte thirĩ wakwa wothe wa mehia. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ arĩhĩte thirĩ wakwa wothe. Ndirĩ thirĩ na mũndũ, ona ngoma nĩ ndĩmwĩraga ngoma nĩ erũndire kĩ. Mwacemania nake na hau niĩ tondũ ona ndaguhagĩrĩria kũringana na buku ya Jakubu, ũrĩra ngoma nake nĩ egwĩka atĩa. Niĩ ndaguhagĩrĩria nĩ kũmũrĩa nake ũmwĩra mũtungatĩri ndarĩ thirĩ nawe, tondũ thirĩ wakwa nĩ warĩhirwo nĩ Jesu. Aya kaĩ mũcemanagia tondũ wetĩkĩra atĩ nĩ ũrĩmwĩra, kaĩ mũcemanagia. Mũrĩra nake nĩ egwĩka atĩa. Tiga kwenda gũthiĩ atĩ mũthiĩ mũdiscussage nake ũrĩa mũtungatĩri oigire. Ithe tiguo atĩ oigire nĩ akũrĩire na ndarĩ thirĩ na gĩikaro kĩu ti kĩega Kristiano mwaka ũguo wa 2020. Bwana Yesu asifiwe. No wake ũngĩcemania nake tondũ nĩ aiguaga mwĩra tũtirĩ thĩkĩ. Arĩa tũtarĩ thirĩ na ngoma, arĩa tũtarĩ thirĩ na mehia, arĩa tũtarĩ thirĩ na maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩo tũrahota gũkena. Na kĩrĩkanĩro gĩatwĩra kenai, na rĩngĩ nguga kĩ gũkena rĩrĩa twaga thirĩ tũkamenya buku ya Aroma nĩguo ĩroiga tũtirĩ agũthitangĩrwo. There is no condemnation for them that are in the Christ. Gũtirĩ mũndũ angĩtũthitangĩra, na nĩkĩo thĩinĩ wa buku ya Aroma 8 ĩroria nwanga nĩkĩ kĩngĩtũtigithũkania na wendo ũcio wa mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ. Bwana Yesu asifiwe. Warora Aroma 6 kamũhari ga 23 ĩroiga ithuĩ ona tũtirĩ agũcirithio, cira witũ nĩ mũthiru nĩ ũndũ wa mwathani. Nĩkĩo mwaka ũyũ ũguo angĩkorwo nĩ ũramenya cira waku nĩ woetwo nĩ wakiri na nowe jaji, na gũtirĩ kĩndũ ũngĩthitangĩrwo, nĩ wagĩrĩire gũkena. Bwana Yesu asifiwe. No kĩeha
na arĩa matekũhota gũkena nĩ arĩa matũrĩte kĩ mehia-inĩ. Angĩkorwo ndwoheirwo mehia maku nĩ Jesu, angĩkorwo ũratũra mehia-inĩ wetereire karumbeta kahuhwo nĩgetha ũhonoke, ndũrĩhota gũkena thĩinĩ wa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ona arĩa mokĩraga makĩgũaga tondũ tũrĩ o kuona no kwĩhinyĩrĩria kũrĩ Mwathani, ndĩtiguo ithuĩ andũ akamwĩra ithuĩ andũ akĩ amwĩre mũhũthũ tũtũraga kĩ mehia-inĩ, ndĩtiguo acio matirĩhota gũkena. No arĩa mamenyete nĩ moheirwo mehia nĩ Jesu nĩ mekũhota gũkena. Nĩkĩo tũrerwo kenai thĩinĩ wa Mwathani. Ningĩ atĩrĩrĩ, tũgũkorwo tweheirwo mehia ona kũmenya tũrĩ agai a ũthamaki hamwe nao. The issue of heirship. Ithuĩ tũrĩ agai a ũthamaki hamwe na Ngai. Na nĩkĩo wona twamenya tũrĩ agai tũkagĩa na unlimited access ya gũthiĩ kwĩ Ngai. Ũcio we twĩrĩtwo atĩ we nĩwe ehinya. Ũcio twĩrĩtwo nĩwe ndagĩtarĩ wa ndagĩtarĩ iria kĩ. Ũcio twĩrĩtwo nĩwe handũ hatũgĩru athingu mathiaga ho makorĩra thĩna. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio twĩrĩtwo nĩwe harĩa tũngĩhitha, our refuge. Ũcio twĩrĩtwo is our strong tower. Nĩkĩo gĩgũtũma tũkene. Akristiano kwenda kũmũririkanio rĩngĩ, kenai thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ũndũ nĩtũgĩte handũ ha gwĩka atĩa? Ha kũũrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũgĩte mũndũ arĩ hinya, nĩtũgĩte mũndũ atangĩtorio. Gũtiramakania mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo nĩ acio angĩ. No mũbango ũrĩa Ngai abangĩte nĩ mwega. Na nĩkĩo wona twaririkana God is at work. He is still working. Na thĩinĩ wa buku ya Zephania nĩ ĩratwĩra maũndũ macio. Zephania 3 kamwari ga 16, 17 and 18 and 19. Ngai arĩ mũbango igũrũ rĩaku. Ona wona takirĩte, ona wona ĩtagũtarĩ ũndũ areka, reke ngũririkanie nĩgetha ũhote gũkena ũmũthĩ. No arakũbangĩra maũndũ kĩ? Thĩinĩ wa buku ya Jeremia gĩcigo kĩa 29 kamũhari ka 11 aroiga arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku. Bwana Yesu asifiwe. Koguo wamenya Ngai arĩ mũbango-inĩ na arĩ wĩra agĩkwagĩria. Bwana Yesu asifiwe. Rĩmwe ndoraga thĩinĩ wa buku ya Jeremia 18 harĩa Jeremia erirwo athiĩ harĩa ũguo agakore mwaki wa nyũngũ na akĩrũthĩrĩria wĩra ũrĩa warutirwo. Koguo ngona nĩaikarire mũno akĩrũthĩrĩria kĩrĩa kĩroima ho. Bwana Yesu asifiwe. Ona yakinya gatagatĩ-inĩ yathũka ĩgĩthũkio, no ko Jeremia ndamenyaga kĩrĩa kĩreka atĩa. Ndamenyaga kĩrĩa kĩrakwo. No rĩa mũico akĩona mũmbi wa nyũngũ nĩomba nyũngũ njega mũno. Koguo nĩ wega ũririkane harĩa wĩra mwega mũno ũrathiĩ igũrũ rĩaku. Bwana Yesu asifiwe. Ona wona totarĩ, Ngai no arĩ na mũbango mwega. Mũndũ ũngĩ aratũheire rũgano. Aratũheire rũgano rĩmwe nĩ arathire mũkawa-inĩ. Nathiĩ mũkawa-inĩ aretia kĩrĩa arenda. Na araikara thĩ. Arerweterera. Ũngĩ aroka. Aretia gacai na tũmandathi. Arareherwo na ihenya. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩ aroka. Aretia kĩrĩa kĩngĩ aretirie aranengerwo na ihenya. Aramenya rĩu haha ũguo nĩ nyambĩrĩirie gũthakĩrwo. Na matiramenya niĩ ndũ. Bwana Yesu asifiwe. Matiramenya niĩ ndĩ mwana wa mwene mũkawa. Koguo nĩ mekwagĩrĩire meke atĩa? Mahanyũke na ihenya. Nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ aragĩgĩta thĩ aragĩkiuga ũkai kwambĩrĩria shefu na arĩa othe maracaba ũkai haha ndĩmwĩre niĩ ndũ. Arakĩmera niĩ nĩ niĩ mwana wa mwene kĩ? Na nĩ mũnjigire mũno. Marainamĩra maramwĩra mũnene tũtiriganĩirwo nĩ oda yaku. No yaku tũramĩthondekere? It is special. Bwana Yesu asifiwe. Noguo na ithuĩ nĩ wega tũmenye. Ona wona maũndũ ta marathiĩ atĩa, Mwathani ndariganĩirwo nĩwe. Arathondeka oda yaku ĩrĩ kĩ? Is special.
nikio ne twagereire gukena ni undu wa mwathani tondu ni kuri undu mwega aratubangira. Bwana Yesu asifiwe. Hari undu mwega aratubangira. Ungithoma thiini wa buku ya Jeremia roiguo ndagweta kama chapter 30 verse 19 na nginya hau 24 ni ugukora maundu manene Ngai atwireire arabanga iguru ritu. Bwana Yesu asifiwe. Wani arabanga gutuongerera, ni arabanga gutu maundu maingi mega, na no wega uthome wathi mucii tondu mwathani ena mubango waku. Nikio tutangiconoka gukena ni undu wa mwathani, na ringi mwathani aroiga tukene. Nayo kana the root ya gutuma tukene hare kana gitumi kiria gitumaga tukene kana undu uria utuprovokaga tutwike gukena. One ni undu ni tunyitanite na mwathani. When we abide in Christ, riria twanyitana na Kristo no nginya turikena. Thiini wa buku ya Johana 14 kirikaniro kiratwira ikarai thiini wakwa na niĩ njikara thiini wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Koguo wana twaikara hari mwathani ni kuri maundu maingi muno atwireire twaikara thiini wa mwathani. Kindu gigutuma tukene, one ni undu when we abide in Christ niwe arituheaga roho ucio wa gukena. Twaririkana thiini wa buku ya Galatia gicigo kia 5 kamwari ga 22 uhoro wa matunda ma roho. Gukena no ireke. Koguo ndungikena utaikarite thiini wa mwathani. Ni wega we abide in Christ. Na toguo twaigua tugukena ni undu wa uhonokanio wake. Aria tuhonoketio ni undu wa mwathani ni tukoragwo na gikeno. Na nikio thiini wa buku ya Thaburi 20 kamuhari ka 7 kurerwo angi mehokaga ngari ciao cia ita, angi makehoka mbarathi, no niĩ ndehokaga ũhonokio wa mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wega twĩhoke ũhonokio wake nigetha tũhote gũkena. Bwana Yesu asifiwe. So when we riria twamenya Kristo niwe atuhonokagia na no atwireire maundu mega ni tukuhota gũkena. Rejoice in the Lord, and again I say rejoice. Kenai ni undu wa mwathani ni undu ni tukinyeirio ũhonokio wake. Aria mahonoketio ni mwathani ni mahotaga gũkena. Ona no tuhotaga gũkena ni undu wa kumwathĩkĩra. When you obey, kana the obedience in us. Tondu we mwathani aroiga ndarakenio ni magongona macio mangĩ. Ona magongona maria turutaga niguo eraga thiini wa eraga Saũlũ thiini wa buku ya Samueli wa mbere gicigo gia 15 verse 22. Ndarakenio ni magongona macio ta uhoro wa kumwathĩkĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye kana nithuĩ tondu tũrĩ aciari, otho ciana icio ũguo nĩ ũndũ nĩtũrerirwo tũtigacihũre, rĩngĩ citirahota kũmenya. No rĩrĩa twarĩ anini, reke tũtigane na ũhoro wa ciana icio ũguo. Rĩrĩa twarĩ anini, ona mũciari nĩamenyaga ona atarĩ arakũria nĩamenya harĩ kaũndũ wĩkĩte atĩa? Wĩkĩte. Ona atarĩ arakwarĩria nĩarona gũkira kũu gũkirĩtwo. Harĩ kaũndũ. Na kwabataraga oro gũkũmakia hanini na iboko ciganona ũkambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũheana ndeto ciothe. Ona ithuĩ rĩrĩa tũtakenetie Ngai, when we have already disobeyed him, tũtingĩhota gũkena nĩ ũndũ wake. Rĩrĩa tũramenya atĩ nĩ twagararĩte watho wake, tũkamenya ithuĩ twetereire mũthenya wa kũherithio wa nduma nene, ndũngĩhota gũkena nĩ ũndũ wa mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu tũraria ũhoro wa ta rĩu konjokire ndaria ũhoro wa gacunjĩ ga 10. Na nĩ ũramenya gĩtũngũrũ nĩ ũrendirie tũrakĩendia 100. 60. Na rĩu moimĩte kabati mororete kũ? Kenyaite. Ndaigua gĩa Kenyaite rĩu no ngagĩkwendio ite. Ndĩ maiguagĩra harĩa gĩa Kenyaite no ngatũkwenderio kĩ? Ite. Tondũ kũu nĩkuo kũĩkaine kũrutagwo kĩ? Gĩtũngũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa gacunjĩ ga 10, we ikarĩte harĩa nĩ ũramenya niĩ ndiĩrĩga kũruta gacunjĩ ga 10. Bwana Yesu asifiwe. Na ngenaga rĩrĩa gũtarario.
na rĩu tondũ nĩ gagĩkĩario na ninga hau no kene atĩ na kanitha rĩa Ngai rĩrũthĩirie mũndũ ũrĩa arutaga cunjĩ na kwĩyendera. Rekei tũkene tũgeka atĩa? Na anga nĩkĩo rĩmwe tũtakenaga rĩrĩa tũroka kũhotha. Bwana Yesu asifiwe. No rĩu wona twakorwo twathĩkĩire Mwathani nĩ tũkũhota gũkena. Bwana Yesu asifiwe. Kenai nĩ ũndũ wa Mwathani, nĩ ũndũ nĩ tũmwathĩkĩire. When you obey the Lord, nĩ tũhotaga gũkorwo tũkenete. Mwaka wa 2020 ihoya rĩakwa nĩ twathĩkĩre Mwathani. Twathĩkĩre gaturumo kai na koma iria ciĩ watho-inĩ wake. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha tũtũre tũkenete. Harĩa iga nĩ mehia tũtikamabatithie tuge manĩkĩ? Nĩ mehia. Harĩa iga gĩkĩ nĩ kĩrathimo tũtikambĩrĩria gũthangania twĩtĩkie nĩkĩ? Atwĩra njĩra ĩno guo nĩ ya muoyo tũtikagĩe nganja tũmĩgere tiguo. Nĩgetha tũtuĩke a kũmwathĩkĩra na nĩ tũkuona wega wake. The other root of the kana gĩtũmi kana ũndũ ũngĩ ũtũmaga tũkene nĩ when over the sacrifice. Rĩrĩa twaruta magongona no magongona mangĩtĩkĩrĩka. Thĩinĩ wa buku ya Aroma 12 verse 1 ĩroiga tũrute magongona mangĩtĩkĩrĩka nĩ Mwathani. When you offer the sacrifice acceptable, magongona mangĩtĩkĩrĩka either nĩ ma mũgambo mangĩtĩkĩrĩka nĩ Mwathani. Nĩ wega twĩũrie magongona macio na nĩ tũrehunjia mũthenya ũngĩ. Magongona marĩa metĩkĩrĩka nĩ Mwathani marĩkũ? Tũmũcokerie ngatho ĩrĩ igongona nĩguo buku ya Thaburi 50 nĩguo ĩroiga. Igongona rĩrĩa endaga tondũ ndabataragio nĩ maguta ma ndũrũme nĩ ũndũ ciothe nĩ ciake kũrĩa irĩma-inĩ. No kĩrĩa arenda nĩ tũmũcokerie kĩ? Tũmũcokerie ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Arenda tũmũinĩre na gĩkeno nĩ ũndũ nĩwe Ngai. When we offer the sacrifice acceptable to the Lord, nĩ tũkũhota gũkena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mũini wa rwĩmbo aroririe thĩinĩ wa buku ya Thaburi 116 hau ũguo verse 12 aroririe nĩkĩ ndingĩgũthukĩra nĩ ũndũ wa wega ũcio guo waku. Aracokoro harĩa aroiga no njohire gĩkombe gĩake kĩa ũhonokio. Bwana Yesu asifiwe. Wega wa Ngai no twoire gĩkombe kĩa ũhonokio. Tũkũhota gũkena nĩ ũndũ wa Mwathani ona nĩ ũndũ wa gũkoragwo tũkĩaranĩria nake. Tondũ rĩrĩa tũrĩkoragwo tũkĩaranĩria nake nĩ tũrĩmenyaga njĩra ciake. Na nĩkĩo mwaka ũyũ wa 2020 ihoya rĩakwa nĩ tũkene nĩ ũndũ wa Mwathani. Na ngekĩra emphasis o rĩngĩ tũkene nĩ ũndũ wake. Bwana Yesu asifiwe. Wona tweka ũguo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũkĩrĩtwo nĩ kĩrĩkanĩro. Ndĩthiĩte o harĩa verse 8. Ngũrĩkĩrĩria na atĩrĩrĩ ariũ a ithe witũ maũndũ-inĩ marĩa marĩ mama. Reke mwaka ũyũ wa 2020 tũthingate maũndũ macio marĩ mama. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ maragio no ũrĩa wa ma ũthingate. Maũndũ marĩa mateku. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ marĩa mateku tũmathingate. Maũndũ ma kĩhoto twĩkĩrĩre mũno na twĩciragie ũhoro wamo. Maũndũ marĩa matheru tũmecirie mũno. Maũndũ marĩa mangĩendeka tũmecirie mũno nĩ kĩrĩkanĩro kĩroiga. Bwana Yesu. Ona marĩa mena ũhoreri. Ningĩ atĩrĩrĩ kũngĩrĩ na ũndũ wa ũrĩa mwagĩrĩru kana ũndũ wa kũgathwo maũndũ macio rĩ wĩciragie ũhoro wamo. Bwana Yesu asifiwe. Ti kuga atĩ tũtimoĩ no nĩ tũrenda kũririkanio twĩciragie ũhoro wamo. Nĩkĩ kĩokipaga kana nĩkĩ kĩihũraga meciria-inĩ maku? Rĩrĩa maũndũ magĩkena maũndũ marĩa marĩ mama twĩciragie ũhoro wamo maihũre ngoro-inĩ citũ. Maũndũ marĩa mateku
maũndũ marĩa marĩ ma kĩhoto twĩciragia ũhoro wamo, nĩ ũndũ tũngĩciria ũhoro wamo Ngai nĩ arĩtwĩkaga wega, tondũ we Ngai ena mũbango igũrũ ritũ. Mwaka ũyũ ũguo ndĩreririe andũ angĩ handũ, niĩ ndinenda kũnoga mwaka ũyũ ũguo mũno nĩ gũtinda ngĩandĩka nyamũ ingĩ tũtahotaga kũhingia. Bwana Yesu asifiwe. No ũndũ ũmwe ndĩrahoire Ngai nĩ ndĩmwende na hingagie wendo wake, na nĩkĩo thĩinĩ wa mbuku ya Aroma 12 twĩraga atĩrĩ, menyai gũgathukĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũũru nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa amwĩkĩte, wĩciragie gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩnyitithania maũndũ macio merĩ B yake, wĩciragie gwĩka o maũndũ marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe, nĩmo maũndũ macio tũrero twĩciragie ũhoro wamo. Bwana Yesu asifiwe. Twĩciragie ũhoro wamo, nake Ngai ũrĩa twendete aihũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ agũtũrathima. Koguo ngĩrĩkia ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega in year 2020 twĩhande wega. Bwana Yesu asifiwe. Ndirikania ũcio ũngĩ, ũhoro nĩ gwĩka atĩa? Kwĩhanda wega thĩinĩ wa Mwathani. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa gũikara twĩkĩte atĩa? Tũkenete nĩ ũndũ wa namo maũndũ marĩa mega makĩonwo nĩ andũ ona Ngai, twĩciragie ũhoro wamo. O maũndũ matatũ, na nĩ tũgũkorwo tũrathimĩtwo nĩ Ngai tondũ nĩ arenda gũtũra